ni ceceni ya Inooro TV. Gatha shamanya mwirorere ne kunyitana na itherere cihandite thaa 10 no ta mutugo ni thari ya kurehera mohoro na njira nguhi mohoro ma matemo nizitawo Kate Muthoni na tukianjiria mohoro maitu tukwajira na kaunti ya Kitui kuria borithi mwena wa Kanyonywe kaunti neo ya Kitui ni marethana na muruna wa uria urekwira kuratha o hamwe na kuraga atumia eri kuratwika mu borithi ucio ambire kugucania na mutumia umwe uria kurekwirwo makoragwo mari endwa no thutha wa ngarari nini amuratha na hugukira uria ungi mauma nake afitha ucio wa borithi ni etharire na maguru indi ni arethanwo nake. Kuna kisa ilitokea kama saa 4 usiku. Kuna mwanamke alikuwa rafiki na askari mmoja. Hiyo askari sijui kama alikuwa duty, alikuwa na bunduki. Wakaanza kukosana. Ndio akapiga risasi. Na kuna mwenzake mwanamke kuja kumwokoa. Vile vile yeye akakonga. Alikuwa anaacha mpendo mdogo tu. Tunashindwa ni nini hii? Vifo imeingia nyingi katika nchi yetu ya Kenya. Watu kuuawa kama mbuzi. Tunalaani hizo vitendo. Nake minister wa ugima wa mwiri magitongorio ni ministry yo ne marugoretie mutambo wa kiriu wa konania muigana wa andu aria meyandikithitie na mubango wa urigiti wa SHA. Urugorio utafanirio thibitari nene ya thukuru wa Kenyatta University kuria minister wa ugima wa mwiri Eden Duale augite ikinya riri nire guteithia kunyihia gugo o yothe mubango-ini wa SHA. There are many issues that are between us, things that we need to do, and he understands them. The Cancer Center is one of the most important parts that I've been discussing with the CS, and I'm sure that you remember to help us to achieve the goal that we have this as a truly referral hospital where we shall keep Kenyans and regional patients from going away to European and Asian countries for treatment. Our goal is to have this as the end place where patients will be treated and they go home cured. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. And this morning, I have gone through that process, and I want to confirm to the country that that is what is happening. The time our patients spend is less, and we are spending now more on the care of our patients. Speaker wa bunge ya Bururi Moses Wetangula ni athiete na mbere na kuhurira debe ngwataniro ya thirikari nyandanduku gatagatĩ President William Ruto na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akiuga maciaro ni maronekana. Ikwa Waboshi ni ina ripoti ino makiria. Speaker wa bunge ya Bururi Moses Wetangula augite ni hari bata wa kuba thirikari nyandanduku kuona ikuruhanetie makabira mari mothe na maciaro ni mabitie kuonekana. Sasa tujenge nchi yetu. Raila ako broad based, ameleta watu wake wako kwa serikali. For the first time in the history of Kenya, waziri wa pesa anatoka hapa Nyanza. For the first time. For the first time in the history of Kenya, Attorney General wa Kenya anatoka hapa Nyanza. Wetangula akiorotari makoretwo makina rwimbo rwa utungata wa itena rimwe wa President William Ruto na thirikari yake. Akiwa gutire mutongoria bururi-ini uyu uri wathana kwa ihinda ria itena rimwe. Mzee Kenyatta alisukuma miaka 15 bila kusumbuliwa. Mzee Moi alihangaishwa kidogo hapa na pale, lakini alisukuma miaka ngapi?
24. Mzee Kibaki amekuja, amesukuma miaka ngapi? 10. Uhuru amekuja, amesukuma ngapi? 10. Sasa kwa nini Ruto naye asisukume yake 10? Oho Wetangula akionania kuregana na miario ya atongoria kirima aria makoretwo makiuga nio maihuririe gikabu kiria giatumire uhotani wa thirikari ya Ruto, akiuga aikari a ithwiro ria bururi nio marutire wira ucio. Hii serikali naona nikiungana na William tunaweza kushinda, na kutoka kule kwetu sisi ndio tuliangushia William ratili ya kura. Kama hatungeingia mambo ingekuwa zingine, kwa sababu walikuwa wamevamia watu wazito. Ihinda-inĩ riu Wetangula agiukirira mutu wa makanitha gucokeria ateti na atongoria mbeca iria macanga. Kanisa yangu ya Catholic wameanza mambo mengine sielewi. Unaenda huko na wakusanyia pesa wanakurudishia. Sasa sijui kama ile kidogo nitatoa hapa mtanirudishia. Simeona hiyo mambo kule kwingine. Handu-inĩ ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Thegi kwa ni ripoti hiyo. Ngucanio gatagati ka mwandiki munene kiama-ini kia arutani kia KNUT Collins Oyu na munini wa murugamiriri wa kiama gia Safina Willis Otieno uhoro-ini wegie kuongererwo kwa mushara wa arutani kwa ihinda ria miaka 5 yukite ni eyumiretie. Akiaria mathiko-ini ma nyina wa muikarĩri wa kiama kia arutani kia KNUT mwena wa Bondo Isaia Oulo, Oyu ni arutite mukana kuri thirikari uhoro-ini wa kunyihia kigina kiria kigayagirwo mathukuru. Kenya National Union of Teachers negotiated a CBA 2025-2029. This CBA had both cash component of the CBA, and that is the monetary component, and the non-monetary component. We appreciate the little that was given to these teachers. Much as we appreciate, we want to behave like Oliver Twist, pick from the right hand and ask for more using the left hand. Our teachers deserve better. The salary increment to teachers per teacher comes to 200 Kenya shillings per teacher. That is a mockery to the role that teachers are playing. I urge our teachers to receive it, but you must ask for more. Because a better teacher, a well-enumerated teacher, guarantees a better student. Baojithi gicigo-ini kia ubunge gia Kinangop Nyandarua ni mathingatite atongoria kunyitanira na kunyihia garama ya mathomo bururi-ini undu umwe na kurehe uigananu. Magikungwirwo kumbwo kwa University ya Nyandarua tari mweria itashukia riri maugite mihinga ya kibesha mathomo-ini ma muthingi o hamwe na university maya guthinikania iroto cia ciana nyingi iria ciumite miciria iri na ukia. Simon Ngure no ina ripoti ino. Arutwo matanyiheire 300 nio matanyitwo gukaingira university-ini ya Nyandarua na kuhingia kiroto kia makiria ya miaka 10 ya kwanjiririo kwa university ya mbere ya Nyandarua. Ni tuwi that Nyandarua is a food basket for this nation. Oguo ni tuwi tugikona department ya agriculture ni tuko tuiko horo wa research na nigetha tumenye how better agriculture. Riu tuite na university horo wa research ni ukaguku nigetha maciaro maitu mako ni maratwarana na uhoro wa mahinda through research. Beũ njĩthĩ mwena wa Kinangofu maugĩte matacokia ta maya nimo mekunyihia ona garama ya arutwo kũmatha ũgĩ, makiuga ona ikinya rĩa thirikari ica ikuhĩ kunyihia marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia university nĩ rĩa gũtũgĩrio. Kana nĩ mwana wa gĩtonga, kana nĩ mwana wa mũthĩni nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe rũni rũu. Koguo andũ matibatiĩ kũgirĩrĩrio kuoya rũni na tutige icio band icio ciekĩrirwo atĩ vulnerable icio band nĩ cibatiĩ cieherio na cingĩhera mũno atĩ o mũndũ wothe akorwo na hinya ũcio wa kuoya rũni rũu rwa HELB tondũ nowe ũgacoka arĩhe. Koguo hau no njuge nĩ hekwenda harorwo
at least nigetha ciana citu ciathi kuria university matigakome na thina wa gutinda makigia ciari muno. Makiaria mwena wa injinia Kinangofu, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio wa marĩhi ma mathomo ma university, na oho gũtigĩrĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ mamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Ciana cia Nyandarua ikorwo cia mbere kũheo first priorities matanakinya gũthiĩ kũhe aciari angĩ, nigetha tũgĩe na ũndũ wa kwĩgunĩra Nyandarua university gũkorwo thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ona andũ arĩa bado mekwandĩkwo thĩinĩ wa university icio, tondũ kwĩna job vacancies na kwĩna andũ aingĩ matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũnyihia gĩthomo, marĩhi ma gĩthomo, so ĩgatuĩka accessible. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ augĩte meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo wa mbere ya university ya Nyandarua. Tondũ mweri 18 nĩrĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra na nĩ magũkorwo magĩthomera kũrĩa ATC, na no harĩ na mũbango atĩ Januari mwaka ũkĩte arutwo aya nĩ magakorwo magĩthamĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa Salient, na mũkũririkana tũkoretwo twarĩ na public participation thĩinĩ wa kaunti yothe, na ũndũ twambĩrĩrie nginya na aciari Salient na tũraiguithanĩria. Koguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩtie atĩ university itũ nĩ gũkorwo rĩ harĩa captain, na noguo arĩ muoroto kuma o mbere. Koguo ona gũtwara harĩa ATC rarĩo njĩra ya kuga atĩ tũtirenda gũte mahinda. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thegio Simon Ngure. Riboti ĩyo yaku nĩyo tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na ũririkane mwĩroreri mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũharĩrĩria tũkũrehera ciĩhanda thaa ĩmwe o hamwe na thaa ithatũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, nĩ njĩtagwo Kate Muthoni.